mbĩtagwo Kathryn Kagendo wa Kĩriũmbi, ndĩna mĩaka 60, ndaciarirwo 1947 thĩinĩ wa itũũra rĩtagwa Ndũmara Village, mũhuro wa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Aciari makwa marĩ arĩmi, maita maingĩ nĩ marĩa twavandaga mboco, mbembe, mĩanga, ngwacĩ, na ũguo nĩguo ndarĩrirwo nĩ mũciari kũu mũciĩ-inĩ. Ninahikirio ni Kĩriũmbi mwaka wa 1969 na tukirathimwo na twana tũthandatũ, tũirĩtu twĩrĩ na tũbici tũna. Ciana nĩ ciakũrire na ikĩthoma, ikiumagara, na ningĩciria nĩ wega nyumagare kũrĩ community twĩringanĩre. Mbere nĩ kwarĩ na thĩna mũno, mĩtĩ nĩ yatemangagwa, na marĩa matemangaga marũthaga mĩgũnda mĩnene nĩkenda mabande bangĩ makabĩbia na nĩkenda mĩgũnda yao ĩbue. Mbũrĩa mĩtĩ yathire na mbere kũrengangwa, mĩburo yetu ĩkĩbwa na rũkũngi rũkĩthũka. Ngĩkĩra ngĩciria tũngĩaga gwĩciria kũrũtha ũndũ tũrĩ community, bũrũri wetu nĩ wathira. Thĩinĩ wa mũgũnda wetu nĩ twabandaga mĩtĩ na tũkarenga ĩmwe tũkendia. Nenu twacokagia mũgũnda-inĩ kaĩ kũbanda rĩngĩ, nĩ yakũraga ĩgetĩka matũ, matũ mau magatuĩka thumu, na mĩtĩ ĩrĩa ĩkamera kũu thĩ ĩgatuĩka mĩtĩ ya gũkũra na karũgi. Ngĩrora na ngĩciria ngĩona ũngĩkorwo mĩtĩ nĩ kũbua gũkũ gwetu mĩgũnda-inĩ, nginya mũthitũ wetu nĩ tũbatiĩ kũrega kũrenga mĩtĩ, na nĩkĩendera tũkabandaku ĩtuĩke ya gũkũra, mũthitũ ũtuĩke wa kũbua na ũcoke. Nĩneyungire na gĩkundi gĩtagwo kĩa Ng'ondu Environmental Network kĩa kũbanda mĩtĩ mũthitũ-inĩ, na ĩndĩnu atumia matetĩkagĩrio ya kũthũngĩra mũthitũ. Mĩaka-inĩ ya 90s thirikari nĩ yetĩkĩrĩrie ikundi iria ciarĩ ku cia arũme ciĩbunjanie na atumia, na nĩkenda magwatanĩre kũbanda mĩtĩ mũthitũ-inĩ, na ĩndĩnu atumia aingĩ nĩ metĩkĩire kwĩgwatania na tũkĩambĩrĩria kũbanda mĩtĩ mũthitũ-inĩ tũrĩ bamwe. Mwaka ũrĩa warũmĩrĩire nĩu tuonire gĩkundi gĩtagwa Green Belt Movement, na magĩtũthomithia ũboro wa kũbanda mĩtĩ mũthitũ-inĩ na nĩkenda tũgemie mũthitũ wetũ. Nĩ twayungire na gĩkundi kĩa Green Belt Movement, magĩtũthomithia ũboro wa kũbanda mĩtĩ ya kĩndũire thĩiniĩ wa mũthitũ, na magĩtũtethereria na indo cia gũtũmĩra na nĩkenda tũbande mĩtĩ mũthitũ-inĩ. Nginyagia hau mĩtĩ ĩrĩa ĩgwatĩte thĩinĩ wa mũthitũ wetũ nĩ 978 nũndũ natuĩ twabanda nĩ tũcokaga kũmĩrĩmĩra na kũmĩmenyerera na nĩkenda ĩkũre. Gĩkundi gĩkĩ kĩa Green Belt Movement nĩ gĩatethirie atumia na athuri kũgwatanĩra bamwe na nĩkenda matuĩke marĩ gĩkundi kĩmwe. Gĩkundi gĩkĩ kĩa Green Belt nĩ gĩatũthomithirie ũboro wa gũikara twendanĩte, tũkĩmenyagĩra mĩthitũ yetũ na tũkĩmenyagĩra mĩgũnda yetũ, na tũgĩkũragia irio iria ingĩ twĩkĩra mĩĩrĩ yetũ binya, na nĩkenda tũigue twĩna afya njega thĩinĩ wa mĩĩrĩ yetũ. Atumia nĩ mabotire kũgĩa na indo ciao cia mĩciĩ, na tũgĩtega lonji kuma mũthitũ-inĩ rwa mĩkũbĩ rũrĩa o mũtumia arĩ na lonji kwae rũtithiraga. Njũkĩ nĩ ibotete gũcoka mũthitũ-inĩ, na rĩu nĩ tũkethaga ũkĩ na tũkendia. Mũthitũ witũ nĩ ũcokete barĩa warĩ, na rĩu mũtũrĩre wetũ ũgĩtuĩka wa kwagĩra, na rĩo rĩera rĩrĩa tũkucagia rĩgĩtuĩka rĩa kũthera. Nĩ mbĩguzaga wega ngĩcera thĩinĩ wa mũthitũ kũrĩa kwĩna rĩera rĩega, ũrĩa tũbandĩte na ngetĩa, nũndũ ndĩ ũmwe wa marĩa mabandire, niĩ ndĩ mũthitũ. Angare Mathai ũrĩa wambĩrĩirie Green Belt Movement nĩwe kĩmũrĩ gĩakwa, nũndũ nĩ atũthomithĩtie kũmenyera matũra metũ o bamwe na kũmenyera mũthitũ wetũ. Kĩroto gĩakwa na gĩkeno gĩakwa nĩ kuona ciana ciakwa ikĩrũmĩra makinya makwa ma kũmenyera mũthitũ, nũndũ nĩguo ũtũũro wao, nĩ meraga mau ũmenyerere.